kuruguka pio wabiririe wega nigetha na wameha murango ni makorome hariria twagiririe rugo wega arabu na igwe twina gutubuka tukire kuina ithuothe no aria mataroya twathirore na ndio kama una simu ukumani kupiga makofi kidogo ili tuweze kukaribisha mgeni wetu waweno wale kiwa kaigoro rwego igoro DJ twende kazi yeye hapa sasa kwa makina ndio haraka piga makofi kidogo Shangwe na vigeregere. Karibu sana mgeni wetu Priscilla wa Imani. Tena leo tuape tuikale hivi. Endero mgeni wetu aria mena ke mamuhe gatike gaikara hauthi nigetha ithuothe riu tuape tuhorere ni tondu mana maitu ni mega piu na no nginya igongona rithi na mutaratara no nginya twambiririe wega ni tondu uguo niguo kuma njitego wabero wake mugo na nigwihoya andu aria muikarite kuraihu twitikire guka mwena uyu tuhorere tutikanegene igongona-ini nigetha tuthi tuthiete wega. Bwana asifiwe. Muliega inyuothe, habari zenu? Wangapi wasikia Gikuyu? Nani kana matari Gikuyu? Gikuyu. Thank you. Kulino kuingia na githogwa prophet. Hai muikare ha atungatiri yothe aria tuli nao tafadhali ite cianyu ci haha mbere wa rwino tupangire atungatiri nigetha twambe turugame ithuothe tucokerie Ngai witu ngatho tuhoe Ngai ni tondu gutiri undu no mwe tungihota gwika matha wa mao tutambite kwira Ngai ni wega. Rugama na maguru maku nigetha matha wa mao atukongorerie chorus imwe undu uria ungienda tondu uria ukenda hindi ria wina igongona wire Ngai tha ici enge kwa Priscilla wa Imani niguo undu uria ungienda matha wa mao gwendo nengerwo maikio engi tureherwo haha tuine tu o chorus imwe tondu ni uru muno kwambiriria igongona
tutambite kuhoya Ngai witu rutha maundu ma mothe tumekaga ni tondu wa kuhithio ni Ngai onaona andu aria mambatite muno magathi iguru no Ngai umambatitie yes haya Bwana Yesu asifiwe Ikei toine rwimbo rwa mahoya rurauga ni ngwenda Ngai umenyage ningenaga muno ndiwe tondu ni unjikaga wega ukanyenda hingo ciothe ona umuthi Priscilla Ngai no egugwika wega na no akwendete na ritwa ria Ngai rĩrogocwo ni kwenda Ngai umenyage ningenaga muno ndiwe ni tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe ni kwenda Ngai umenyage muno ndiwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma irio ciakwa iria ndĩaga nĩ maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage ithuothe tuge ndenda woe ndagĩka ciaku ithano ona hĩndĩ ĩrĩa ũgeta andũ ũndũ ũrĩa ũkenda igongona rĩaku rĩkorwo wĩre tu Ngai ũmũthĩ eke Priscilla woe ndagĩka ciaku igĩrĩ kũrĩ andũ meragwo mahoe makona tarĩ kũnogio no rũciũ nĩ njũĩ nĩ ũgatwĩta na nĩ ũkenda andũ maumĩre na nĩ ũkenda andũ meke ũndũ ũrĩa ũmetĩire so oya ndagĩka ciaku igĩrĩ nĩgetha twĩte mũtungatĩri mahoya maku matukanio na mũtungatĩri nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai arĩka nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai arĩka hoya tondũ ndũĩ kana rũciũ no ũgatwĩta wĩre Mwathani acere gũkũ nĩgetha tũkĩnyitĩrĩra Priscilla na maũndũ marĩa mothe Ngai arĩtĩkĩria twĩke ithuothe tũrĩ na rũtha rwa Ngai andũ arĩa tũrĩtukana nao andũ arĩa marĩũka matũkore thutha makore atĩ kĩgongona kĩrĩa tũhandire ithuĩ nĩ gĩa kũnyitĩrĩra ũmwe witũ na twĩra Ngai amũteithie amwambararie mairĩria ma ngoro yake Ngai amakinyanĩrie so omba tu dakika mbili wale ambao hamsikii Kikuyu mtanisamehea nitakuwa nikitumia Kiswahili na Kikuyu na Bwana atakuwa pamoja nasi. Yes, thank you. Na leo nada kikeno nataka kuita mtumishi wa Mungu honorable ukuje hapa uweze kusalimia watu wa Mungu, utuombee tuweze kuanza ibada ya siku ya leo, na ninajua ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi. Mutike ule mutungatiriro wega. Ni tukona kuika mudini kega kaigongona. Karibu sana tukata ya Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai ugo ni ndo wa Mwathani Bwana sifiwe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ikigutara igwika ta Priscilla wa imani yegoko. Bwana sifiwe. Amen. Mungu ni wewe huko. Bwana asifiwe. Tumpigie makofi mazuri. Jitagwo Venerable Archdeacon Wilson na hudumu na kanisa la IPCA hapa Kahawa Parish. Bwana asifiwe. Amen. Na ndi ndungataga thĩinĩ wa Kristo nĩ kũmenya thĩno ndĩtũragwo mũno gĩtũragwo nĩ andũ kwa ihinda inini no arĩa matũraga mendete Ngai acio nĩ magatũra matũre makenete na magatũra tene na tene.
Bwana asifiwe. Ndina gitio muno ni undu wa tungatiri aria twinao umuthi ndiye niki mutungatiri Monica wikarire na hau ikane atungatiri kauri ki urathike acha athika tuikare muno we sawa akuje hapa ona mwandiko kona kwa hausha ndwagirire no ciarira mwathika thiharia tekera tugo ka korea wa umire ga gucoka korea wa umire muda ujagiria ndo gatura ndo gacoke etiga ko maikaria no tegeti kimikario ni Njoroge James kujoroge James uri haria ukatega ngai tutura tumuringagirira orera indungatira ngai ro gatuma kore JCM ini mundu aikarira gitikiria gigiake mundu aikarira gitikiria gigiake Bwana asifiwe amen. Ndawiga njĩtagwo Wilson na ndĩ mũtungatĩri wa IPCA independent thĩinĩ wa Kahawa Parish, Kahawa Sukari Parish. Bwana asifiwe amen. Priscilla Waimani nĩ my friend, tumĩte kũmwe kũrĩa Nyandarua na rĩrĩa njĩrire ena igongona ngiuga kaba ndige maũndũ mothe, koguo ndĩkirie igongona tene nĩ mwĩhindi tũrĩkagia rĩngĩ tũceracereirwo mũthĩ nĩ ndĩkirie tene nĩgetha akorwo gũkũ. Bwana apewe sifa. Koguo mwathani amũrathime na tũrathimanĩrie hamwe ithuothe twĩ gũkũ tũkĩnyitĩrĩra ũmwe witũ nĩgetha arũgame nehande tarĩ angĩ. Bwana asifiwe. May God bless you. Onawe nĩ tũrenda ũrĩkuhĩrĩria mwena ũyũ tiga gũikara thĩ toriganĩire. Mwathani arogocwo. Tũrenda andũ othe rĩu matuĩke atungatĩri nĩgetha kanitha wa Ngai wĩke atĩa ũrũgame na ũnenehe. Bwana apewe sifa. Koguo ndĩrenda kwambĩrĩria igongona rĩrĩ na mahoya. Koguo we ũikarĩte thĩ rũgama. Naomba tusimame. Ndĩrenda tuine rwĩmbo rugaga Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ na tuine na thauti ĩrĩa ya tene nĩgetha twambĩrĩrie igongona officially nĩgetha mwathani akorwo hamwe na ithuĩ. Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi hena rũĩ rwa kũhonania rumagago Golgotha mũtĩ-inĩ tũragocaga nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa mũtĩ-inĩ Moria yetagirira mũtĩ-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro no ngakinya mũrĩmo ũrĩa mũthaka wĩ igũrũ mũtĩ-inĩ Mwathani nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwambararia Ngai witũ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe warĩho Mwathani igongona rĩrĩ rĩkĩharĩrĩrio. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ Mwathani mekĩkaga rĩrĩa igongona rĩharĩrĩirio. Ona rĩngĩ tũkagĩa na ũritũ wa kuona tarĩ tagekĩka. Rĩrĩ Ngai witũ nĩ ũtũnyitĩrĩire nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Na igongona rĩrĩ Mwathani kinyanĩra ta ũrĩa twendete. Ĩtĩkĩra Ngai witũ gũka na Roho waku Mũtheru nĩgetha wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ. Maũndũ mothe mangĩrehe kĩagago kana nduma, Jehova nĩ twagũthaitha ũke ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya Jehova guoko gwaku gwatha gũkorwo kũrĩ igũrũ ritũ tũkĩambĩrĩria igongona rĩrĩ rĩa Priscilla na rĩthiĩ ũguo Mwathani nginya rĩrĩkĩrĩre ta wendi waku. Twagũthaitha wĩ matu-inĩ ũharũrũke na araika aku Mwathani nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke na ũrĩke. Twakũhoya ũtuĩke kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho. Amen. Hello. Naitwa Joe Parcel. Joe Parcel ni application ambaye tumetengeneza ya uchukuzi wa mizigo na tumeonelea kwa kuwa serikali yetu
imekuwa na mpango wa kudigitalize kila kitu. Tukaona katika maeneo ya uchukuzi wa mizigo ni vyema pia nasi tukaweze kutengeneza application ambayo itarahisisha mambo katika kutuma mzigo wako. Na Joe Parcels unaweza ukaipata katika Google Play Store. Joe Parcels tumeshughulika kwa kutengeneza hii application ukiwa kwenye nyumba yako, ukiwa kwenye ofisi, mahala popote pale upo na hauna nafasi ya kutoka kwenda kutuma mzigo, hakuna haja ujisumbue tena. Unaweza ukaingia kwa application yetu ukatumia njia ya kwanza ambayo nimeongea kuhusu, ambayo inaitwa fast delivery. Utatumia motorbike, unaweza ukaagiza tuktuk, unaweza ukaagiza pickup, van, lori, hata trailer. Italingana na uzito wa mzigo wako. Zaidi ya yote, katika platform zote ni Joe Parcels kwenye TikTok, Joe Parcels Facebook, Joe Parcels YouTube, Joe Parcels Twitter, Joe Parcels kila mahali. Unaweza sema Joe Parcels kila mahali. Ukitutafuta utatupata. Nami nikiwa kama director Joe Parcels, nina page yangu ambayo inaitwa Joe Parcels. Unaweza ukaenda mahali pale, tutaweza kuwasiliana. Tunaamini katika jambo moja, ukitutuma tutafikisha.